Karibu sana uombelelie familia yenu. Thank you very much, my Lord Bishop Ben. Natukatiria to all the my Lord Bishops, my Lady Bishops, of pastors and evangelists, watumishi wote haria mundu anyitagirira uramatini wake gokona inyuothe andu a mucii na itura riri ngeithiaine guoko kwanyu guo. Thank you. Kipereka tu hivyo, ninashukuru hivyo. Asante sana. Nigucokia ngatho ringi my Lord Bishop Ben ni undu wa gwitikira guka igongona riri gutungatira Karangu otoguo wauga ati tutiukite guthika Karangu no niwe utumite tuke na you have done good to say so. Ona korwo nduna kindara wega kiroko ndigukinde humite nguo iki riu no meciria kanitha citu nguo cia Archbishop Neici ndukane humbio ndugecire kanitha ucio wikiragwo ici ni nguo cia mucii na cia guthi handu ngiria kanyama na thuri tondu my Lord Bishop did instruct me on how to wear. Number 2, umuthi ndiri igongona ini koguo ni kunjitikiria njikari o na Reverend Joy onake na makiumire nyumba imwe nake ndanekira matonya mau koguo ni ndi roho-ini wa Joy oguo ni ukukiririria. Thank you, my Lord Bishop. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa my friend mulika wakwa Moses Mutha ndake na muno gukuana and I'm happy most of the time tutuganaga nawe utungata-ini wa andu. Ona last time tunanirwo nawe andu-ini. Thank you muno na gwakwa we ni ugitigagira gucera na ni wagirwo guka tondu mulika wakwa tondu wina rutha rwa guka thaa ciothe ukikora itari kuo we utheca itimu nja ndarikora ni ngumenya wi kuo ingikura andu arika maikaraga gikuyu-ini ndigagwitigara guka. Thank you sir. Mheshimiwa Sabina is my sister Lil tutuleta nake umemerekeini ndio wafundithirie kuhũthĩra machine ya broadcast na ari munene wakwa to a certain time she was my immediate boss na baba wao na mamu wao uri uhurukite na sister ciake na brother ciake ni andu aitu so mostly ona tutimwandiraga ta mheshimiwa ithui tuonaga kairitu gaitu and you truly know myself and my family we love you so much. Ndona wina kana ndagatha ngai ona korwo ni uragituhithire ta family tutinona when you are pregnant diasis tutinona ndoko kindariria karokiri atia thutha uyu gwenda kwihena gikanini muno because we had a very long time and I thank God tumana MC atatu event ino na ndimenyaga MC marikia guthogothania macoka magathie matwitira andu othe aria mauma guku na mundu tekwendaga kwaria no angiaria ndikana kuria mwarega mathaa ma kwaria maho MC tumatima na ihenya no ndarora thaa na korwo Bishop nere ihuria kurorete thaa 10 na then gucoke kwende kura. It is always good to consider that Chairman Ben nigetha tukarora the time weo tukahota kora maundu mothe nimekeka. That's another thing group-ini no itu no rato tonaga ni owe aikeitu tutithiaga irima-ini na niguririkanaga twina muigai wa Njoroge hari ithe wa Ciku mathiko mamura mundu gwitwo muhiko twatigirwo turi acio ni na muigai na Karangu twarihire anake tondu andu othe ni mathire na mashabiki ni mathire na ini ni mathire na hunjia ni mathire tukiona riu ri tuguikia tiri turia tatui kirihana ke kiri na magana matano twarire kiri magana matano na muigai akinjira ati icio ntoma hau ni akujokeria ona umuthi na ndamurora ndĩretigira muno ni ikio muthi ndikawaurĩrwo acoke auge ndegwĩka ũũ mũtigetikire gũtiga wĩra ũtarĩkĩte mashabiki itothe aheshimwa na arĩa it's always good but maybe nowadays kuria kurekirwo events ta ici andu macoka makirwo muciĩ ni andu manini megũkorwo ho. So I think we are going to have such an instruction that then we can allow the rest the fewer team to go otora tugutaririo tondu ringi miciĩ ni kwanyihire kwa guthikano turia twaigũraga muciĩ niko tunaga tũgĩũka iganja-inĩ ici niba okwaria hau hangi njuge Ben, thank you for all the time you have been our chairman. You are doing good consolidating our people and making our people be good and orderly na ne o erira twari Simba Center uria twatũire tũrĩ ini gũtiarĩ mbara gatagatĩ gaitũ ona arĩa woi ũrainire ira na ũrĩa wĩnire ũmũthĩ. Kindly make there be order na Ngai nĩ egũgũteithia. I have no time to mention every other leader
no nĩ kwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa maririkanaga andũ arĩa manaruta wĩra nao rĩrĩa ndona ndamenya ũrĩa marutĩte na karangu ndona it's good even being a boss goka gusupport mũndũ ũrutaga wĩra nawe nĩ andũ anini mũno mekoro weo by the way. So I salute you Madam Dama, thank you for being a good mother and a good boss, thank you very much. Na nĩgũcokia ngatho na JCM na arĩa megũkũ marehire Bishop nĩgetha ona mũnyiti wa mũthĩgi tondũ Bishop atarĩ na mũthĩgi ndanekagete kuo biũ, so rĩrĩa na kuo wĩkĩte ũguo nĩ wega. I'm proud of you all ona tungatĩria yake othe. What I'm doing I know be my bishop will not come back to say so nĩkĩo ndareka we nĩgetha nakĩo aingĩre kiugo-inĩ. Ngwĩra karangu kiugo kĩmwe, Ngai nĩagũtuire Jusufu wa gũkũ na agĩgũtua Ruthu wa gũkũ, na ũcio nĩ wendi wa Ngai. Na nĩngwenda na nĩngũhoya Bishop wakĩgĩa na ihinda rĩnene rĩa kwaria, emphasize on the wars battles iria irũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ ũtheri mũciĩ rĩrĩa arehe success. Ona korwo haha nĩ tũuga tũnyitĩrĩre mũno na twarie ũguo rĩ, nĩ wega kuonanĩrĩria he mbara ingĩ ciumaga kũrĩ arĩa mũciarĩtwo nao nĩ ũndũ wa success yo weka. Tondũ Hafrit mwana we nĩoete akanga kũracia, ti mũndũ arĩpĩte, ti mũkawene, oririo kĩndũ kĩa ũrathimo tu, na mũrũ wa nyina akĩona ũyũ agĩrĩire gũkua nĩ ũndũ wa that success. Mũthuri ũmwe nĩahoya mũno uga tũtige gũkũrumia na wera andũ era matige gũkũrumia makũruma kĩo anini, and that's good ũguo uga, and I really support. Aikũra nĩwe njamba ya mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ rĩothe nĩrĩamenya karangu nĩegũkĩta na heshima na arata ake othe, ona kĩha matirĩ manyonanie nĩ manyona ũmũthĩ, okay matirĩ mona Bishop Ben mona Moses Kuria. You see what you have done even to the village, you deserve that honor. No nĩngũhoya andũ a mũciĩ mbere ya karangu ahũrwo na gũkũ nja, inyuĩ brothers na sisters menyagĩrĩra ikĩheo kĩu, menyagĩrĩra ithabu ĩyo yanyu. Niĩ gwitũ tũciarĩtwo ikũmi na ũmwe no gũchire nĩ nyonete maitho makwa haraya kũrĩa ciake, and sometimes I get myself in the middle of a war that I don't know what the necessity. Niĩ ndagĩrĩ challenge nĩ mũno na mami gũthikwo na warĩ hoe ũrĩa mwabangire na Beni na mami aheo ngari ya gũkua mwĩrĩ mũnyitanĩte na pastor wa Mũmenya na Lawrence mũkiuga atĩ ndege ndĩgũthiĩ gũkua mami tondũ Beni gĩthaĩ na ruga yake anjĩrire mũkũrũ akĩoywo nĩ ndege KU akinye Kaimbaga ithuĩ tũgakorwo harĩa hetagwo Ndenderu. Ndenderu momenyo ni kilomita 10 kana 15 mugakorwo muthiete na murathi wa 8 kilometers. Akiuga twike Ndenderu mukuraga kure mukinyu na tondu ni ithu turathika maitũ na andu aria twina Nairobi na aria maroganite tutikĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio ũkamũkĩrwo nĩ njangiri. Niĩ ndamakire na ũrĩa cemani ũguo kĩnjĩra tũtikĩneana mwama chacha ekiuga na tondu cemanire mami hauta gũtũkwo nĩ andũ moru na mũgĩgĩka maũndũ macio mũkĩnyinũkĩria mũkũrũ. I faced a battle ĩrĩa ndenda kwarĩria family ĩno tondu nginya even things that went home some of the family members dictated I'm a devil worshipper. I think you know even getting far to a devil worshipper because dageri irokita pika hatia ne drugs ne dabamendakia na muthuri ucio na ndio deputy gacagwa kire deputy president utiakire na mihake no twena mĩingĩ yao na yao ni wĩre ũyũ ũthiũ wake kwĩra ũyũ menyithio ũyũ. That's madness. Ndamũrora na yothe ntarĩ kwaya ya gũkũ itarĩ na ũrĩa kwaya of madness. Ni sasa mũndũ ni kĩkĩu tũkwaragĩrĩria afana maũndũ mangĩ no wega kũmeka no ni mamugagia because I have taken too much time today. Mutumia ndarara addresswo na pore ya mwana ndarara addresswo na maũndũ marĩa we have dwelt thiuwe kĩo gũtirĩ handũ harĩ andũ batarĩ thĩna ona rũciũ twathura tuta ndũgacoko haha hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ya Uhuru no ithuĩ twamwĩrire thiĩ na rĩu nĩkĩo ũrĩa wĩho tũrenda athiĩ no ciũkĩũka tũkenda athiĩ ona nyũkwathurwo mwaka wa kerĩ ũkenda athiĩ tũtigithei no arimũ wa gũcenjia kana kuongerera yo mambo tũrĩte kwa ibada zetu tutikĩhota ũguo kagukathurwo ũgakorwo gwĩkwega we mũthure nĩyo ũkenda gũikara no ũcokana mwarũ wa nyũkwa mwaka wa gaka ũkorwo gũtuthũkĩte kĩama kĩngĩ kanyitana moko na gĩgathondeka road show na inyuĩ mwethe tiakasi twarĩ na Uhuru ainũkire mamũrumĩte arũgamire haha maragwa akĩinũrwo kwĩrwo nĩ anake na airĩtu Marisa Uwete karuye mbere akiuga tũgokĩra tene Gĩthae na Sabina Jeni na Saa makĩambata kĩrĩma na magethera mũthuri ũrĩa witũ baba igatũ ũmũthĩ ũrĩa mandaga acinje ũyũ wĩho-rĩ nĩwe marenda rĩu nĩkuo marĩ matũtidia haha rĩu ũrĩa matendaga hĩndĩ marĩ na baba mekũu Sabina nĩ wagũrĩte iratũ kwanja amenyete nginya size ya baba ne haha rĩu
mwena uria mwena ucio ri ucio amwe tutarenda ono uyu ri gathi angigathurwo thutha wa mwaka iria ne mwega uguo tugakorwo tukimwikia nja twathura Sifuna mwaka wetatu tutajua yeye ni Sifuna niko nikitwekaga siasa cia Kenya tena ingithurano muikirie mundu kura toinuke tuthimahira maria mangitwekaga tutire na wira ucio ithui wenda kamwira kiugo kimwe mundu gituma timu ya kuhuhania na athuri ndona wakenererwo haha ni andu ereta tuwona tari kuhiti ndenda gukumenyithio undu umwe wekwo mu kugererio kou wagucio bara-ini itaumaho miarire yaririo yaku yaririo muthenya ucio igikua kaundu kau kario kaikira online gatiga kwario na gucokio ni gukwaga kuaga no aikara hau gacokia rucio ukauga ni urathikwo rucio we wandigwa rucio ni urahika ni urahikania you waste your time ignore aru tondu siasa na ini ni mwendo ya artist ri itwendaga kwaria muno na kiria twekaga kenene muthuri urona ana kiaririo ni ndefauta gucia kindu kiora ano mukuona mkwaju ucio ni kuruta wira ndoci huyo sio kama mimi nilikuwa nakuvumilia huyo atakumaliza atakumaliza cheza tu na hiyo gari enda ithako thie yakwa ini uthakire ho isi ya kondo unahinga ngari yo ni haku ndoci maine no uri hurira thimu. Now I was saying hiti mweni na Bishop Ben twi mashakaine mambo hiko ni ndarugamire kibujia na kiaria ciugo ciari cia hinya muno na ngiuga atiriri gutire mundu wathi ukihota ku mundu irio na ndwikiheo ni irio ni mundu uhune no akue ni kuria na kufundithia kuruta wira ungi twendaga ni kuruta andu kuonithia andu uria makibatara kwethera indo andu aya tumeme tutu makiandika maundu make magitwarira mugathe Bishop tene we kurumaga we became enemies Nash is here ni na muthuri uyu tutire twacokaniria ever kubara tatukenire mwana kama he is my landed junior we are not age mates in the ministry in Goshiago but he has respect me more than before the war that I tried to fight the tiria do ya to thimututu mathiko-ini mamuhiko ndari muna kamuno kemera maikare haothe miario mukwara kumuthe ya kurakara ta kuri no taretiro akamura kiro komwarara ke maguo oguo niguo ndaiguite ndi wiki tari biro ne buraga tathate na cia ndumaga Monday Wednesday Friday ndi wiki riu nyorothuoi Jobeni nyorothuoi mumenye ni ruo ruri kutugeragira ni undu wa ndo ya tuthimututu nie ni ndakirire na twacamani na Bishop arugamire kanithani wake akiuga ndari hindi akaria na ndari hindi akaingira bara-ini thaa ici ndiramwetereire arumwo president rĩrĩa ararĩ gwake ndanaria ndetereire Ngai ahorerie ndetereire umire tu na tuguma yake kiroko atukore everybody kamenya ndari araria ona ndari ario president ni ari kou na ndari araria ndito icio no muthi twi handu hao na mwamachiririe tutira hamwe mekuga niki mauma hamwe niki mathondeka ingi na tondu tutikaria ri rugano rwao rugakua o hau it will be declared dead on arrival tigana ina maundu ma social media maguteng'eranagiria kuo toka mathiko-ini korwo bara reke tuthikane uguo na irio ini mumenye twakirira bara githiragira hau rugano rwaku rwandikwo-kire ukuagira hau ndeto ciaku ciandikwo-njurukire ithiragira hau reke tutige gucokera bara tutige gucokera tuhure uria achaneni na Gachagua ni mtu wetu achaneni na Ruto ni jamaa yetu akaide mwili na utetikire Bishop am winding up ha hena Korino maikarita na tumatera Korino ha hena ndo kanitha iki kwina ndo haha kwina Catholic kwina independent kwina priesthood urenda kunjira korwo tukwa tuiguanite biu tukirenda kanitha icio ciothe tutingire imwe kitheri hatia kina ndo tukoragwo hamwe ona ya DCP AKW UDA UDN WCZ QRT MBKD Abdul Kudu shote they are judges na tuguturogwo Bogo na kai tudu barane aya marogan tamo gana ayo the news acha boga tuta maondo maga tukoro aha ni atolari kana mheshimiwa kuria turarora miaka haku 50 na kindu ri ta kuiguru turathuranite maigana wene mwaka na githuretwo maita maigana meri na agatuika CS gakorona federa uyu ni Sabina thino korwo ari ochekari Sabina kiroma makaunti boku korwo thino korwo ari ochekari CS kirona federa haha but this tells you things will never go the way you want. Sometimes you have to admit and adjust yourself to what is there. I admire your strength, all of you, both of you, that Sabina, without even Okorona Maria to Eric, the Tony, Kiriatoetaka, that you can kill
na uko hapa tu na hujagojeka, just stay there. Don't answer anything said evil about you. Martin Toto de Rogo, don't answer Honorable Shagwa again. That's your father. Kiakoru meni akuga. Arago komata kehewa ko ko no mwera ne okuo. Number 2 keru mona mona ne okko moto gora ko miro ne hochata ya mudo e batagira. Mo kata na batiri okuo. Bogo orage to wakora kwa mwiri turukaga. Serikali saidia eta bota muhochi mosho. Babu ababu na mwamba. No wale wabera gukoma kifake buke. Ere to hetithio kifake ake hetithio ta president yake agwoko. Akiuga togo na initials ile dia kana all the alphabets. Akiuga bere na bere alphabetical arrangement ne A apoapu kogo no wagere ko hetithio bera president. And he got his name. He's a senior politician. We fear him. We respect him. Martini udosho gote kakira muduri to getha siasa garo ya arakiro maundu manini ko igato misafara ine kohoro ona cio mara munyita tha icino mamuhura misafara ine o ya ngari icio o the same na riu ne kuori no renda giti maundu niguo macenjagia ona guku ndugatige wathuka cana uguo igano uguo tuguthikitha no uguo tukagira nigetha njikare thiri ngwira mami witu thank you ni gukora na mwana uyu menyerera ikara kugaka menyerera yanyitirira mucio uyu na amure na aramie ati no kireki tondu gwe kwa ciana nyingi guku na tumia iki na ni wega muno ciana icio irorwo na tumia cio marorwo na korwo no meokerereke mokererwo tondu tumia ni iki muno thaisi iki muno biwa dunia nini urokiota guteithia tumia na tano atandatu nioe bishop haha ni wewe na muthengia ayetekera muthie na mbere arega ni wewe na muthengi tinie no ni wega tondu quality nake haha na gathakia muno toigwe tuko atumia mararuka mana semester and we have learned the guy got us oikare oguo enyuas ateti mutiga turehere maundu serious tukue no make sure Sabina na muheshi ate gutikorwo mwaka uyu uki ndodo akura tutigwitikira ne twere andu ucio ni uke uge mundu gwitwa haria Daniel my friend senator Kogi ninamenya ndagitikia bu ingia tu hivyo tu na usitusi utipigane. The more you'll be cool, the more you'll be ready to fight. Kwaga korwa tikuga do mguya kwa hidhato wara is preparation for a various or fearful beating. Just prepare yourself for a good war. No marakara maike matiga korwo to social chat your media to kuma. I don't want to see social media busy ekehura karako the kwani kukwera ni rona kwani kukwekirwo ateka we matini ate to ndona wirerio ndona ina ndona winire na ndona wirerio that's not an issue ugerio maigana mbere yo we tuthiete kinya nawe kihio mwire kai agatumwo gwe na ndege kuma iguru othe makoko mothamaki magana iguru kwa kai na ne ndege ini ne ndege haruka. So you are loved man. Don't be atothiwa maharu wika usamania na ana tu media na eyo kwirare gathete. What are you doing? Will be mess. Na wewe safi sikija na msafi ukienda kukoroga juu na juu ni mtu wa kukoroga maneno thiona nie maundu maria maumao Ruto ni aroka na haha guthodeka kafara uko kuo ni akukura fara. It's good to say so. Na hiyo barabara tunajua itatengenezwa ikitoka hapa halato okay hadiro kamo Kagumoini. Hiyo barabara itatoka Kagumoini itateremka mpaka Modogashe itafika Kumtama ifika Chalamano iingie Isiolo kutoka Isiolo yanguke Kangemi kutoka Kangemi yanguke Kaibaga alafu irudi Nairobi tunajua. So mhakikisha imefika Modogashe na ni sawa kabisa. Na ni karibu President Ogagoko mumusalimie kama mkubwa gutire maundu machuki uko dada umutho inoke mukenu Martin. Is that okay? Is that okay? Yes, you are good. Gokorokirwa barateo we sawa usiikishwe baridi na kuonyesha torakuaga torakuira no wadi gotare gukire. Don't show that to kona niyo kirira na kona ukurira uhithage ciana na atumia ndu menya hena atumia kimono kuono kirira we ndu kwenyararithia mutuyu. Don't cry before women. Mheshimiwa my Lord Bishop Kwenda Walker kaya guteithie njoo ni mundu mwega na speaker mwega. The brief time that you have you'll be able to deliver very well. No ni kwenda kwira andu aya aito othe atiriri bururi uyu ni umwe uria atumia na athuri we koko na mburi ngui ndinoho ciura na irio guku nginya ngui thigiriri ciguku rira we guku menyage Ngai nyaranaga institute nyingi muno cia nyamu nyingi mutigeciragie no inyui. We have very many animals living. We have very many leaders. We have very many ambitions. Na gutire kindu tukumena. Tatikeria ha mweshi uthigwe ha
mwiri no yothe iturona iciega nyingi muno na gutire kiga gitari ritwa heritho gutu kanua igego mata na gutukite kagondo ukimenya hinya wa ndwara ukithwa haho hinya uhoti wa ndwara wiki ni ukamenya hii ona guoko kuni kwa ndege na ndikithie fiuri kitamatema hani marejeragia ri mwiri uyu uri ona ciega ingi itagweta kwa ndoini na thio na itona na thio muingi na si guoko hatira handu turi bateke mundu othe na kiga atiga hau arome ciega mwana uri aciatimia ke utire ciothe ina na ciega ikire ni rutaga kindu kioru mwiri kira gitwo kimae kana cai gikama ke waste ya mai na kiga kiki na kio kimae othe na cabaci gikariris na ni kiga gitakiona ni ukumbone ni kio gikabo etho ni asikiruto mwiri mutumia kirugama haha thaa ici uguo hete nguo andothe ni kuinama na guconoka na kuhumbirwo kirwa ni kio nato ni humbira mutumia ucio ati ciega icio itikoneke na kwi mathaa akiruta nguo uria we kwere Ngai ni wega Ngai ni wanjikire tigai guthikirira henda kumwira atiriri nona kinya siasa-ini nona kinya kanitha-ini gaka turi kwina ciega icio kinya kanitha-ini siasa-ini tutikaga andu oru siasa-ini kwi ciega cia kuruta riera ingi cia kuruta mkojo ingi cia gutua mata ingi cia kumira tutikaga ciega icio bara ingi cia kanitha-ini ni nyingi ona tukago Ngai tondu no kuri mundu ombite kimira uki ombite wa gucucu uki wa kugugu riu ri tugwikaga tutakana hao watu wote ciega ici tutigutinia na ule kuga tweheria uyu tuikata Moses Kuria tuikata UDA tuikata DCP tuikata Uhuru tuikata Kalonzo tuikata andu a baba na Sifuna mukanjira nurthe uthiete akarekithia kira kimwe giteo tondu kiruta wira mu tuikata Bishop Ben tumwandike tumurumirerie gucererwo tuhure muci wake mukanyonia twarike kureka kega kau getagwo Ben ri we urekete cigana ciaku nginya uriraga ritho ndukurite ni ore matoko guku kanua ndurutite kanua ni onukaga magego ndojetwe wina twire ikuraga ife hoya no kura ni uri nyondo nene nocio wina citu na kuotuna tunini ure ni ndatiga ndamura tuthi tuikarane ithuothe politically spiritually with all people together na tutige kunyisha kuchacha political beats. That's not necessary. We are not there. Thank you very much. Mambo yote Mungu awabariki. Tunakolenda kana miakera rugamita nani. You have been good man to me. Ndakomenyerana ndo anene oria ajiraga to kuhituka hando kajira mukuri no shindadi ni akwendete muno. Gorie ni uriko ni akwendete muno. This guy akijitira muno gicoka kionini ere chojeri mite yuke ya kijira he mutumie tobo he muthuri to kara guteitha kiandu kiririkana ninyo na kionini ece. And when you came to me, I found you respect me a lot. You have a lot of respect for me, and I thank you. You are a good son. Endelea mbele. Tigana na kuhurwo na kucambio icio no party cia ciega ingi iri guthuguma hari we kamenya nikiga na kio kiguthuguma itingihingo ara mego kumera menario itingihingo atema kumira. Live with them. May God bless you. Thank you very much. God bless you. Amen. Let us appreciate our Archbishop. Amen. Amen. Na maiwa suwa cia ugi